Riu ni kugite na utheri wa kihonia kia mathina mari meiri ya Gatanga kaunti-ini ya Murang'a, kuona riu matirikoragwo magiciarithia ng'ombe ciao na ndume amu ni matugitwo na mbegu ni mundu wa wendi mwega, undu uria riu waya gucungiriria urimi wa iria gucokereria na njira igwete. Wakiri Edward Muriu niwe bonete mathina maria arimi aya makoretwo makigerera na akamakwatha na agatua itua ria kumateithiriria amu hindi iria kwaura arimi aya ni makoretwo magitara ngarama nene kuona mbegu ikoragwo na goro makiria. Gwa kahinda gaka otore mukiui mbegu wathie kuria matuka-ini irima kuma 5,000 nginya 10,000 ona inge kwina mbegu cia 20,000. No mbegu ici ni marithiaga wa mbere mahuthere mbegu cio twamahe ona ciathira ni kuonania ati ona mbegu icio ciathira marithiaga kuri mbegu icio igoragirwo na mbegu yuma 500. Koguo murimi ni akuhota kuhe ng'ombe yake mbegu kahinda karia kagiriire tondu nayo bei ya mbegu yo ni yathie thi. Ihinda-ini riu arimi acio ni matetete makiuga wagi wa mbeca niguo macungiriirie makorwo magithi gutwara ng'ombe ciao kwa ndume na macungiriirio ng'ombe ciao ikagwatio mirimu njira-ini ya uciari kuria ciuraga thakame makiria, undu uria unyititwo mbaru ni ndagitari wa mahiu Edwin Waititu. Gwitu ri ni twaturaga turwaragia ng'ombe nginya guthuguma thakame ni kugwatio ni ndegwa, no riu to ni twareherwo mutungi riu mirimu teyo ni tugukorwo tutari nayo. Ringi tugeta veterinary agakorwo haria ari ABC ona riria aricoka guka kuoneka tondu ringi no nyone ringi ni igeire utuku no ngicoka gukira ndinamenya mahinda maria igeire no riria aricoka kuoneka we mwene nigetha uke agakora undu ucio ndunagacira ringi ikaheo na ikaga kunyita. Kuga ati uraherwo urenda mbegu ya ucenjie ringi urenda kamori na veterinary gutire hindi akaiga ndari no we ni ugucagurirwo tondu nduri na know-how ya kumenya kamori. Guku magikenerera uteithio uyu muikariri giti wa nderi ya Mbuguti oigite uteithio ucio ni ukumateithiriria muno amu ni makoretwo makihatiririo kimuhuko ni arigitani kiumbe a mahiu riria marahe ng'ombe ciao mbegu. Haria ndi ningukinya ikinya to riu ningureherwo mbegu na bei ya raithi he nginya jenda nginye pedigree. Koguo ndahoya Ngai amuteithie atukinya kinyukithie hau hangi tondu riu ng'ombe uria urathi na mbere kumitungata no mihe mbegu njega niguo na karia ge guthi kongererekete. Mbegu ni kugurwo raithi no agiuka gukuhe akurihia goro ungimwira iria urenda gutiri hindi magaga kiria uramera tondu urahota kumenya exactly kiria wamera kana nikio. Ndio kuhera ng'ombe mbegu ingiumire 400 agwitio na 2,000. Handu-ini ha Kameme TV getwo Baithira wa Kihara.